Cũcũ wa mathĩna, nĩkĩĩ korwarire? Ndĩraigua wega, ndĩna tũhoma na ngaigua ta ndĩna tũmararia ũguo na rĩu mũirĩtu wakwa nĩaugire nĩekũndwara Nyĩrĩ thibitarĩ, ngakĩone rĩgĩtarĩ. Tondũ ndĩraiguire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kiki Vision itanoka kũrwara nĩndĩrarĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha tũriganĩtie ũkoragwo na Kiki Vision agĩkĩonania ũhoro wa mĩrimũ ya homa na malaria macio rĩu kana nĩ ũndũ wa kũrĩa meru rĩu gũtuĩkaga ũngĩrĩa meru ma kuma rũgũrũ nĩũkũnyitwo nĩ malaria, nĩwakĩigua rĩu kana nĩ umbu ũgĩkoragwo ũciarĩire marigũ-inĩ nginya magakĩgĩa na gĩtagwo virus, ndiũĩ ũrĩa ciĩtagwo nĩguo njiguaga, no nguga nĩ germs. Rĩu germs cia malaria ciakĩingĩra marigũ-inĩ ma nagũkũ rũgũrũ na magakĩrehwo na gũkũ kwendia makĩendio nĩ atumia a rũgũrũ na ithuĩ tũgakĩgũra, no tondũ nĩmacamaga wega makoragwo me meru ma twarĩa tũgakĩrwara. Rĩu niĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ nĩũndũ wa homa ĩno na koguo ndĩraigua gũcoka kwĩrindĩraga o ũrĩa ndũraga ndiraga nindaga tũrigũ twa njuru, nĩwakĩigua tondũ rĩrĩ niĩ homa ĩno nĩngĩhotire mũno. Rĩu niĩ cũcũ rĩu ndakaremwo nĩ gũthiĩ kũrĩmĩra ngaruta kagombe ka iria tondũ gakwa nĩgagĩkuire. Ũmwathani ndũkĩnjigue rĩu reke nyambe hoe, reke tũhinge maitho nĩũgũkĩndeithia Ngai arĩa magĩũkĩte kũnyona rekei niĩ hoe. Rĩu ndahoya we Mwathani Jesũ njĩrĩga gweterera ũhũrĩre birimbi, ndiũĩ nĩkĩ ũgĩkĩnjĩra maũndũ makwa ma mũciĩ. Gaka karia ngwĩciria nĩ ũndũ wa kwaga kũnyua karia ona ngĩrĩaga meru ma rũgũrũ macio marĩ malaria nĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa kwaga karia, tondũ ndirĩga kũhota kũrĩmarĩma ndĩrarĩ na tũmĩhang'o tũingĩ na no ingĩaga kũrĩmarĩmia ndingĩhota kuona tũcenti twa kũgũra karia kũrĩ arĩa marĩ na ng'ombe ciao. Rĩu Jesũ ndagĩkũhoya na ndakũhoya o rĩngĩ ũkĩndeithie ũrĩa ingĩona kũhota kũrĩmarĩmia ngĩhone rĩmarĩmie nĩgetha ngĩige tũbeca tũu twa gũthiĩ rĩrĩa tũgakĩigana o 10,000 hote gũkĩgũra gacaũ gaka ndĩkarere tũkĩone iria tondũ nginya ciana nĩ ndwaru na rĩu na ciana nĩitige kũnguhĩrĩria ndikwenda kũmagwatia malaria ma marigũ ma rũgũrũ namo matigĩcamaga wega marigũ macio na nĩ ma malaria. Haiya Ngai rekei ngome haha na nĩngwamba kũinĩra Jesũ hanini hihe karwĩmbo kainagwo atĩrĩrĩ kaugaga atĩrĩrĩ, na karwĩmbo kau nĩniĩ ndĩrandĩkire tondũ nĩkĩo njĩkagĩra mĩwani nĩgetha ngakĩhota kwandĩka na ndĩrakandĩka na ndĩracaria ũrĩa ngũina na nĩ kĩroto ndĩrareheirwo nĩ Mwathani na ciugo iria nguga na ũrĩa ngũkĩina gaciaga atĩrĩrĩ, ewe Mwathani njohera mehia njere ngoro Mwathani ndatwĩkire kĩhia ngoro-inĩ ngĩgĩa na mehia Mwathani njohera mehia Mwathani ũĩ Ngai hone muoyo nĩgetha ndige mehia. Haleluya, rekei ngĩhurahurũke rĩu tondũ mũirĩtu wakwa nĩauga nĩegũkĩndwara thibitarĩ nĩgetha ngakĩone rĩgĩtarĩ ngĩkĩigue wega. Inyuĩ ciĩ Isayũ nĩwega mũkũrũ rĩu nĩtũgũthiĩ tũgĩkũhoyagĩra wagĩthiĩ thibitarĩ na ndagĩtarĩ ndegũgĩgũteithia. Ngwĩciria rĩgĩtarĩ nĩekũndeithia. Rĩu mũirĩtu wakwa ũrĩa wĩtagwo Wanjũra wagĩcokire gũkũ na ciana auga nĩegũkua harĩa nyinyi nĩgetha tũgĩthiĩ tũgakĩoya matatũ akĩndware kũrĩ rĩgĩtarĩ thibitarĩ-inĩ gĩtagwo thibitarĩ kana thibitarĩ anga nĩ thibitarĩ nĩguo gĩciĩ Isayũ na niĩ ngĩkome kĩdogo haha
kamwira mwiritu wakwa kindu ari niguo aya niguo cucu wa Macina wa Macina ni ekwiyumiriria haya reke ngome aya na ndikurota na Jesu akihurira viringi njukire ndicambei na hake maguru makwa maguta maria mambarikiti maciru nigeca nacio ndutu nigeca ihorere ngihote gukinya barabara wega ngicikurida na ningumwira uhoro wa ndutu ici tondu riri anga nita cia guikiririo mwacani ini cucu wa Macina ri haya